The unspent balances Nĩ hĩndĩ ya gũtengemania bajeti ya thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ mbunge-inĩ ya kaũntĩ ĩno kũrĩa rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio thutha wa arũgamĩrĩri a wadi gũteta kwaga kũrĩka gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna. Harĩ mbeca tũtaheirwo ciarekereirio mwaka ũgĩthira, twarĩ na over 1 billion iria twacokire kũgucia mwaka-inĩ ũyũ, koguo igekĩrwo system-inĩ na ciĩkĩrwo budget-inĩ na hena wĩra mũritũ. Minista wa kĩgĩna kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ Thuo wa Mwangi agĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kaũntĩ iragerera nĩ thirikari nene kwa gũkinyanĩria kĩgĩna kĩrĩa bataire gũkorwo ĩkĩgaĩra thirikari cia kaũntĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nginyanagia na rĩu thikũ 10 kamũira mwaka wa kĩgĩna wa thirikari ũthirĩte, mbeca cia mĩeri 3 itirĩ irakinya matũũra-inĩ. Kũrĩ watho marutĩte makauga atĩ mbeca ciothe iraheanwo cia donor no maciĩkĩrwo public participation, no matwandĩke agreement na national government. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩekire project ona ĩmwe yarĩ hau na gũtirĩ ona ndurũ ona ĩmwe ĩngĩahĩtũrire control budget ũndũ ũcio ũtarĩ mwĩke. Na ũndũ ũcio warehirwo gatagatĩ nĩ ta ũrĩa ũndũ watho wa game ũngĩrehwo gatagatĩ-inĩ. Koguo tũtiahotire gwĩka atĩa? Nĩ twakururirie mũno tũgĩka ũndũ ũcio. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria nginya amwe a arũgamĩrĩri a wadi kuma gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrarongoreirio gũthoma bajeti ya mwaka twerekeire wa kĩgĩna. Na twoka twamoria mara makagwo nĩ procurement, mara makagwo nĩ department, na tũkoria atĩrĩrĩ, tondũ ningĩ twakĩhetũkia budget ya 2024 2025 na ya 2023 2024 ndĩratuĩka implemented rĩ, ĩno ya 2023 2024 ya kũ implementwo rĩ, ĩno ĩngĩ ĩka implementwo atĩa? Na thibitarĩ citũ ta ndawa cia mirioni 200 nĩ igũteithĩrĩria andũ aitũ, na ningĩ ũhoro wa AIs kũgeria gũcenjia mahiũ maitũ na breeds iria njega na bado vaccines cindano iria maheagwo. Thĩinĩ wa bajeti ĩno sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthukĩirwo makĩria wa ciringi birioni 3, gũkũ sekta cia ũkui, ũrĩmi na rũhonge rwa kĩgĩna igĩthukĩrwo ciringi mirioni 744, mirioni 508 na mirioni 545. Mbunge ya kaunti ĩno ĩthukĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 944 nĩguo kũhota gũtwarithia na mbere mĩhang'o yayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.